Makwaje tago Moses wa weru na ndemuhonoku tone njenda Jesu tikore na hiya oira muno here twaringeje tago Guka wa Inooro ndenda kuga uthoni uyu itekugana rugano runene kuma kiambiriria ndindikanite nakuo kiria kibatie kiria gitabatie kiria kingiamukirwo kiria gitangiamukirwo na nginya tugatigirira uthoni no waikaro ni undu ucio ndambaniriirie naguo tene muno toke njugi atiriri tiga kwenda guikara na mwana wene thio gacokie ngatho kuracia ne gucokia ngatho ndoi oguo tondu ainge guku ni aici angurumo ciene neguo tiga kwenda gutuika mwa muici wa ngurumo yene thio cokeria ciari ngatho muiretu ucio arathimwo urathimagirwo hau nake Ngai agatuika muira wa ndeto icio. Thank you so much na ndio mwini nenyinaga demorata mwega igara na ruo asante tuhurira iguka witu wa Inooro rwega. Thank you so much. Nitubito wega muno mundu gwitwo Peter na ngeicia Suluhu Lands Limited. Oh yes eruga magiro ne cirugo nyeza anjiro muone wa muha niguo ni Ngai mwega ritwa ria Ngai rirogoco riu hatari gutema hinda mangi niguo na twite Reverend Sir James the Kweyomia persistence and the CEO the dryers of Kweyomia adoria bayomagia metagwo dryers Reverend Sir James karibu sana. Thank you so much. Mwathani arogocwo ni ameni njoera guoko ni nguigwa wega uguo ni ngukena uya wakwa kana ciugo ciakwa hari Martin mena biti ni arata kwa na ni arata family yakwa muno tweine miaka mingi no Martin wa bari ya Kweyomia Ngai kuma ikanga Ngai yake abu oiruo totoragio ni Kweyomia o hamwe na tha cia Ngai ino thi ndikwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya biti witu totoragio ni Kweyomia ona ninge kwehinya ino thi ndikwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya karathi kairitu kaitu tukire gugu support. Come here my beautiful wife nejewe murata wa biti nie ni ndireketie no ni nguranite yes no ni ndigetie gacunje kanini tuthie next year ne wake ndugiko kwaria baba ko kwaria ndo abyokire ne hanene tukagerie kwaria next year ni guthie kurikia hara tutigitie ni gutwata tutinie kiande o kuria mukuruini akuria gakindu Ngai akurathime muno. I love you so much. Mpoa wako ndio huyo. Have a good night. Ninienda ndureta indo icio bio. Ni mimi nimetengeneza. Hiyo ni kazi ya mikono yangu. Ni wira bone ndio rupiki. Nimeyajenga madhabahu hayo mimi mwenyewe. Tumetukuka mikono. Gurumo kwera nie ne tekete ate oro masika. We mudu we Guka wa Inooro the gurumo is already taken care of. Now, ni muda wake ni afyo thine wotho ni uyu ni nene na Sara. Ai. Nene kanene abao kenda igemo. Nene okasara. Mutire murondo. Okay. Kai. Oh nenesh. Na mukwejo. Nimekinya ruboroke ino na rahitia ikinyo. Ani muko hino. We love you so much. Thank you for supporting Martin. We love you so much. We just wanted to appreciate you. Where is your daddy? I saw him. Papa, simama tu. Mchungaji nene. Msalimieni kabisa wa Kenya. Famo asara ai. Mutiro game maithe mamuci uyu. Mukiria ndo afata. Mukinya muiga no karugama. Oh, by the way, thank you baba. Thank you baba muiga ikarathi. Githima TV meguku. We recognize you. Githima TV. Ako murutwa ero Githima TV. Oka Betty.
kairitu gaka njitaga uncle. Thank you. Inyu mutigo kaikara hiyo hau. Mahorera irohe. Kairitu gaka njitaga uncle eko pesh. Good night. Pesh etago mwena uria na thutha muno. Kairitu gaka ni karamurwo mweri 12 August. Atuike mutungatiri. Will you support her? We love you so much and thank you for working for my bishop. Leo modo ena munene wake ndaragia muno rugama ina iguru. Rugama ina iguru. Ona hau ndaria muno ni ndahitia. Ndi mutungatiri rungu rwa Bishop JJ Getahi kuria priesthood na turi ingi guku na Martin ni mushirika witu ona ari mukuri nume na family yake. Ngai mwene hinya wothe itikira gwitia ituriri rugamo ne ndungata yaku na kio kigongona giki mwathani kiamukire maguta maya na mo mato maito maigwe kira uhaririirie wana muhuthira maingi umuthe muhuthira in a special way because this is a special event. Itikira kurathima muthikafu akirugama na ni thini wari tora Yesu Kristo tohoya na twacokia ngatho. Nyitithania moko maku meri turehe muthikafu ndagitari JJ Getahi my bishop and my daddy. Asante sana. Amen. Wajitagwo mwaigwa Bishop Dr. Jane King'ori nigenete muno makiria ni tondu wa kuona wega wa Ngai no tugi wa Ngai na gutire kindu gikenagia muciari ta giko kiu Martin na Beatrice mwarikia gwika muthenya wa umuthi. My Bishop Dr. Maria kana matikarie Maria kana matikarie ti uhoro. On behalf of all bishops, Beatrice na Martin, toga Ngai aromurathima. Na tondu ni mutwendete, mutwitaga muri na gikeno, mugatwita mwina kieha, mugatwihokera maundu-ini manyu. Tuiga Ngai uria wakaga micii, aromwakira micii, aromurathimira ciana cianyu, arorathima ruciaro rwa nda yanyu. Na toguo wiki nie guku ndi ngobia igire, ndi bishop wanyu na ndi mami wanyu. Ndona njonora muri wakwa hurirai Martin ruhi rwega muno. Amen. Ni tondu uturaga utukenagia wana tutwara tugakena na ithuo mothe twerutira wonete ndagitari ukona ma reverend ukona ma pastors ukona archbishop ona teti aini amethemba yothe tuoka gukuriha na tukwire ukinyire hau na after this uturehere kangi. Na guorathi wa Bishop Jane King'ori utungatirwo oro hindi o iyo. Ciugo cia Simeoni Paulo mainuka mena barana ba magikinya kuria tumothe toro akemayo oro amae Jakubu moira magogona akira ndothe ciugo cia Simeoni citungatire Wewe irutithio wira. Irutithio wira. Ciugo cia Simeoni itungatirwo. Etagwo Bishop Dr. Jane King'ori. Wariko hari hagiriire kwa Ngai gutiendaga andu maraikara muno. Matagikitio kaundu. Icera riu nda gucera cerwo. Thank you so much. Nitohorere Bishop Dr. Jane King'ori ruherwega. Thank you so much. Na no tuthiete wega mundu gwitwo Peter Wagatanga. Na ithuothe turageria gwika maundu maya nigetha tugerie at least ko accommodate kila mtu. Na tondu nitukwenda tuigue kiugo kia Ngai. Oro riu tutanathie muno mundu gwitwo Peter. Raini ni clear. Raini ni njega na nitukwenda tuigue kiugo kia Ngai oro riu tutanathie muno tondu mathaa maya in fact ni mumega maito ma kwaririo. Na haria kiigitwo. No ni kuri andu men amwanya muno meguku metagwo investors. Aigithia ene mbia ma sponsor na rugamiriri angikorwo wi haha wi investor rugama na iguru investor wana biashara ginya atumia nguo abos rende akaromo Ngai acio rugama ina iguru othe rugama ina iguru muraya ni tutinoga matereba muraya matereba marori ti akinyirire Ngai
Hau nĩ biũ. Matereba niki mũra ndikare thĩ Ngai. Karathĩtwo. Karathĩtwo nĩ tũgũkwĩra haku harĩa ũgũkĩra. Ngai nĩatengatengagĩria andũ no ihenya rĩu nĩrĩatie mũno. Ũrĩa ona tigũtengera aratengera nĩ kũguthũka. Ndũraguthũka mũndũ wa Ngai. Hena mĩtũkĩ mĩũru. Andũ aya tũikarĩte thĩ rekei tũnyitithanie hĩci tũtũhũrĩre my investors aya othe rũhĩ rwega. Tuwapigie makofi mazuri. Thank you so much. Nĩndĩramenya atĩ my investors maya no mekuona mweke wao akĩrĩkuo mũndũ gwĩtwo Peter wa Gatanga ĩni na nĩndĩrona twĩna endia mĩgũnda twĩna igithia mĩkawa-inĩ na irio-inĩ twĩna igithia marangi twĩna andũ matũtwaraga kũrĩa thĩ cia kũraya ĩtagwo World Start no nĩgwete wega mũndũ wa Ngai tondũ wendaga sponsorship ya gũthiĩ ho handũ sponsorship asante sana yes othe nĩmekũgĩa na mweke wao wa kwaria no kwa ndagĩka-inĩ ĩno reke marũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sorai Paints kana Mr. Mathenge tũmũhũrĩre irũhĩ rwega hũrĩre mũndũ ũyũ rũhĩ rwega nĩ mũndũ wa bata mũno makĩria amen Mũrega inyuothe mũthenya gwacwo akwa njĩtagwo Mathenge wa Kabirũ kuma Sorai Paints wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa Martin Janet na Betty Wamaitha andũ aya ndĩmoĩ mũno makĩria tondũ Martin